Nĩ igũthĩine mũno kũrĩ aini a gospel thutha wa ũmwe wao Muhiko Nebster ũrĩa ũkoretwo gĩtugĩ kĩnene mũno harĩ aini a gospel kuma tene kũhurũka. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩkorwo ndĩho kana hĩndĩ ĩrĩa ndĩkoma toro ũrĩa ũtacoka ũtokĩragwo rĩ ngenda andũ mandirikane na kĩ niĩ ngenda andũ mandirikane na gĩtũmi kĩmwe atĩ nĩ ndanyitire andũ angĩ guoko ngĩmonia njĩra. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now, Roshine ruomuthi a Kenya na aini a gospel a Gikuyu ni matungirwo ni kieha kinene muno. No ni thutha wa gukinyirwo ni uhoro wa gikuo kia muini wa tene muno wa gospel. Na uria ukoretwo gitugi kinene muno hari aini a gospel ginya aria tuwi a Muigai wa Njoroge na aria angi a tene ugwitwo Muhiko Nebster. Muhiko Nebster uria ukoretwo akiruta nyimbo nyingi muno na akoretwo muini kuma tene muno ni arikitie kuhuruka. No ni uhoro uria urekereirio ni family haria na a Kenya na aini a gospel meyumiritie na njira nene muno gukorwo makiririkana Muhiko Nebster na nyimbo ciake. Hari interview iria Muhiko Nebster ekite ni erigete kuhithuria ati nyimbo ciake ni nyingi muno amona ndagiririkana imwe iria arutire kuma 1990 to 1997 na oho ni ahithuririe ati aini aria ateithitie industry no ni aini aingi muno ta a Muigai wa Njoroge, JJ, Salim Junior, Jordan aini aingi muno na aria thaa ici ni legends industry ni na interview ni ya rekeshume nene o niguo Muhiko Nebster augire angienda kuririkana riri agakua. Muhiko wa Njirore angikenda gukaririkanwo na ki unjuritie kiuria kia bata muno kiuria kiu wanjuria na ndukure irio nyingi to wona ni wewe tutikire ndukaigwo kimaka Muhiko wa Njirore angienda kuririkanwo ti kindu gitagwo legacy uroria horo wake. Yes ati hindi ria Muhiko wa Njirore atarikorwo music-ini ndo tondu gutikire mundu turaga ta ihiga tondu ona Kamaru ni inspired muno music-ini no umuthi ndariho hindi ria itarikorwo ndiho kana hindi ria ndikoma toro uria utacoka utokiragwo ri ngenda andu mandirikane na ki niĩ ngenda andũ mandirikane na gĩtũmi kĩmwe atĩ nĩ ndanyitire andũ angĩ guoko ngĩmonia njĩra. Nĩ ndanyitire aini angĩ aingĩ ngĩmonia gũtega thamaki njiri kana anyita kiu nĩkĩo gĩgatũma ndirikanwo ona rĩu itagakorwo kuo na ndaugĩra haha on camera atĩ hari andu aria othe hari ni aria othe marutite wira industry-ini ino I think ni rutite wira gukira andu aingi mekuo ni nyitite aini aingi muno guoko tondu most of these people you see majority of them might get makoini ma tugwetare atano ukajire gwote atano kegwetare umweceka junior turari nake muthenya ungi haha ucio akirio muini munini na nini hanini muno mwega ukigwete aya tondu uyu fati atugeire moko-ini mako na ngikimutira haria ndamutirire ni kuri ini magetagwo mundu gwitwo Muigai wa Njoroge atugeire moko-ini mariku aku uratara mundu gwitwo Bishop JJ gitahi atugeire moko-ini mariku aku no kamurio ko ni mwaragia ndagakwira ati nie ni mundu wa mbere kumunengera gift 20 nyitanite by then fari by then Nawatara mundu gwitwo Jordan Angui ndomoe mundu gwitwo Elijah Miller and Simon the post production kwa jasho ni da produce album cio na bia ciakwa ni mwene tondu mari na ini muno gutie mundu ona tofesa no ni ndana tofesa tondu ndakendagia thani ino ya mire ndiko no nyita hindi wiki tu gutara matingitarika ni tungicoka tume hau tuke mwena uyu ndo wa video uririkane nie ni mundu wa mbere kurehe VCD ya Gikuyu Livaroli gutia ringi mbere iyo nego ndio kana nyita na riria ndarutire VCD ya mbere ya Gikuyu ndi ndacokire ngirutira ini aige muno video cia to matingi affordire
ndio kana nyita ndekire mundu gwitwo Githai mundu ndekire mundu gwitwo Salim Junior ucio ni tatwendi ndekire mundu gwitwo na Hassan Maina video ndekire mundu wetagwo Mother Sand video ndekire mundu wetagwo Dina Kipto video ndekire mundu gwitwo Wangare wa Kambera ndekire mundu gwitwo Mukaramani mundu gwitwo JJ Muoni mundu gwitwo Njora Mukiru mundu gwitwo Nditara nyingi urio ndungi kiriga senjiganu ni makinya hau those are just a few tondu ndako utara muini urio ngimenya kuri angita milioni 8 utoyi no takumenyete na gukuchinia maji angi upcoming na angi mari okundu niguo ithiu kana nyita ni ingi ndigihota gutara mundu gwitwo Salim Junior ni ithu twamuretwe na kandeta go Simon guku ni tondu hindi ainaga nyimbo cia uyu mugithi wa man ici ciinago ciendagirio na guku rungu rwa kauta fangi tukimwira mundu no nginya wicirie undu ungi nyimbo ici ciaku ni uraina wega no rungitura winaga uguo no gutura na thina tondu ngikorwo nduri hindi ukaina kindu kwenderio over the counter ni gwikara na thina muno agituria tugwika ati nduka tuine nyimbo cia Ngai honoku aini amemerekia na andu megato ni meyumiritie niguo makorwo magicakaya gikuo kia Muhiko Nebster uhoro uria ukorete a Kenya na kimako kinene muno no ithuĩ kuma guku kwa Holiday TV tukauga arohuruka uhoro na wira wake mwega niguo watuika riu legacy yake na Ngai omiririe family yake na arata ihinda-ini riri ritu ria gukorwo magicakaya umwe wao. Onawe hau no wandike ndumiriri yaku ya rest in peace nigetha tukorwo tukiumiriria family ino ya Muhiko Nebster. Unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu hii story, tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelee kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holiday and adios. I'm gonna see you guys in the next video. On camera ati hari andu aria othe marutite wira industry-ini ino I think ni rutite wira gukira andu aingĩ mekuo ni nyitite aini aingĩ muno guoko tondu most of these people you see majority of them mahitũkĩire moko-inĩ ma tugwetane atano riu gitendo ukajire gwete atano kegugwetera Mweseka Junior turari nake muthenya ungi haha riu cioke au ciakire muini munini na nini hanini muno mwega ukigwete aya tondu uyu fati ahitũkĩire moko-inĩ mako na ngikimutira haria ndamutirire ni kuri ini magetagwo mundu gwitwo Muigai wa Njoroge ahitũkĩire moko-inĩ marĩkũ maku uratara mundu gwitwo Bishop JJ Gitahi ahitũkĩire moko-inĩ marĩkũ maku no kamurio ko ni mwaragia ni agakwira ati nie ni mundu wa mbere kumunengera gift 20 nyitanite by then fari by then no watara mundu gwitwo Njoroge